akiuga nĩ maranyitanĩra na thirikari cia matura kunyagia njanjo iria ciekuo. Hamwe na ũguo augĩte dosi milioni 3.2 cia njanjo ya polio nĩ irĩkĩtie gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa Meri kũrĩa itanyĩtwo gũkambĩrĩria kunyagio mathibitarĩ-inĩ gũkinya tarĩki 10 mweri-inĩ ũtũrĩ wa 6. Maabitha a thirikari ya Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na kunyagia mamilioni ma mbeca icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũbango-inĩ ũrĩa maugĩte ũrongoreirie kũhũra njeki a Kenya matũra-inĩ. Na torĩa Salome Murugi aratarĩria, atongoria acio ningĩ nĩ magithĩtie kĩene arĩa makoretwo makĩregana na mũbango ũcio, makiuga o nĩ meheanĩte gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya torĩa meranĩire. Makiarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kapseret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, minista wa kĩgĩna John Mbadi na mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi hamwe na atongoria angĩ nĩ matongoririe mĩhang'o ya gũcangithia mbeca oro ũndũ ũmwe na kũruta indo itiganĩte kũrĩ ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ kũrĩa mathire na mbere gũtetera thirikari, makiuga atĩ nĩ thiĩte na mbere gũteithĩrĩria na kuerera mĩtũrĩre ya mũingĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ta icio. Nikisikia watu wengine wanasema ati ameshindwa kazi, serikali imeshindwa kazi, kuna watu wengine wanafikiria mtu akimaliza miaka miwili anaweza badilisha Kenya ikuwe Washington, Beijing ama London. Hiyo haiwezekani. Lazima tuanze mahali na tusonge mbele. Na hiyo kazi imeanzishwa. Hiyo mrana unaongea hapo penye unaongea sijui wewe umepea nini hao watu. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet tulijenga huko Mount Kenya. Utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Na kwa kaunti-inĩ ya Machakos, spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na mũtongoria wa arĩa marĩ aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa oro hamwe na atongoria angĩ nĩ mathire na mbere gũtetera tabarĩra icio, makiuga atĩ nĩ ironania atongoria nĩ mararora mabataro ma mũingĩ. Siasa ilikwisha tulipomaliza kura. Siasa ingine itakuja tukiingia kura ya 2027. Wakati huu tufanyie wananchi kazi. Ndio na washukuru viongozi wenu. Juzi wamekuwa State House, wamekaa na rais, wametoa orodha ya kazi ambazo zinatakikana serikali ifanye kwa mambo ya barabara, mambo ya... Hakuna pesa ya serikali inatumiwa kwa hii kazi ya empowerment. Si umeona kila mbunge anasimama hapa na pesa yake? Sababu hakuna mbunge hana mshahara. Kweli si kweli? Iko shida gani wabunge wakigawa pesa ya mshahara yao wawasaidie watu ambao wanawasaidia kuwapea kazi? Iko shida. Sasa wewe kama ulikuwa kazi ukafutwa sababu ulishindwa kufanya kazi yako, inakuuma nini? Atongoria acio nĩ mathire na mbere gũkĩrĩra mũnini wa president wa tene Rigathi Gachagua ũrĩa marauga nĩ aratwarithia na mbere ũteti wa kũgayania mũingĩ ũrĩa marauga ndũrĩ na nabathi gũkũ bũrũri-inĩ. Wewe uongozi ukuwe deputy president wa nchi, maneno inatokea kwa mdomo yako, lazima watu waone huyu ni mtu anafaa. Huwezi kuanza kugawanya watu, ongea kwa msingi ya ukabila. Ukiamuka asubuhi ukabila, mchana ukabila, usiku ukabila. Pia wewe si mzuri kwa sababu wewe ni kabila fulani, wewe ni mbaya kwa sababu unatoka sehemu fulani. Sisi zote ni viumbile vya Mungu na lazima tujivunie, tupendane, tujenge nchi yetu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Mũbango wa kũhũra a Kenya njeki matũra-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ atongoria mwahũ-inĩ wa thirikari nĩ ũtumũrĩte ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ, na athathauria maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri maugĩte mũbango ũcio ndũrĩ kĩhonia ũraheana, kuona honge cia bata ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na wonjoria no ithiĩte na mbere na kũhotoma. Mwandĩki Joel Kimanu wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mwaka uyu wa 2025 atongoria aingĩ makoretwo magĩtwarithia na mbere tabarĩra iria makoretwo makiuga nĩ cia gũkũria mũingĩ, harĩa mamilioni ma mbeca makoretwo makĩhũthĩka mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte ya mũingĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũteithia Akenya gwĩkũria. No harĩ athathauri a maũndũ megiĩ ũtongoria, mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ atongoria na kũheana mbeca kũrĩ ikundi cia mũingĩ ndĩkoretwo ĩkĩrehe ũgarũrũku mũnene, kuona atongoria
matihotete kurehe kihonia gĩa gũtũra ta ndeto-inĩ ĩgiĩ wagi wa mawĩra, mathĩna sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na kwagĩrithia gĩthomo. Profesa Gitile Naituri ni mtaalamu wa maũndũ megiĩ utongoria. Kama serikali inataka kusaidia Wakenya, wanajua pesa inaweka kwa elimu, pesa inaweka kwa afya, alafu kama ni biashara wanataka kusaidia watu, wanajua pesa inapatiwa tuseme KCB ama Cooperative Bank, alafu wanaambiwa wapatie watu loan na interest ya 2% ama 3%. Hiyo ndio kusaidia Wakenya. Naituri augite mĩcango ya mbeca kuma kũrĩ atongoria ndĩteithagia Akenya ona hanini, ĩndĩ nĩ mũtugo wa kwĩhokaga ateti ongagĩrĩraga kũrĩ mũingĩ. Kama wanakuja Mount Kenya wanapatiana 20,000, 50,000. Kama wanaenda huko Nyanza wanapatiana 1,000. So iko Wakenya ambao wana bei ngumu kununua na iko Wakenya wana bei ya chini. Hiyo itakuja kukazirisha Wakenya sana, haitawapatia faida. Kuringana na Kevin Sankara uria ni mutongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Kisumu, atongoria makoretwo makĩhũthĩra mĩcango ĩyo kwĩyaka kĩũteti, ĩndĩ ti gũteithia mũingĩ mathĩna-inĩ marĩa ũragerera. Tunajiuliza sustainability, manake ni pesa huenda inaonekana ni ya mtu kibinafsi, inatoka kwa mkono wake, lakini bora tu pesa ya development ya constituency ama CDF bado iko kwa mkono ya wabunge, wataamua kuitekeleza kisiasa ndiposa waweze kupata wafuasi na wapiga kura. Sasa hivi tunaona mambo yanatendeka, tunajiuliza pesa hii ni mingi, haiwezi ikatokea kwa CDF, lakini ni wao wanaamua, na as long as we haven't regulated the CDF bado wataweza kuitumia jinsi wanavyotaka. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augite Akenya mabatie guthondekerwo tabarĩra cia kũmaguna handũ ha kũheagwo mbeca iria icokaga gũthira itamateithĩtie. Hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywa pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana, lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩgĩkeheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ thutha wa ũhoro kumbũka atĩ rũhonge rwa gĩthomo rũtinagaĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Rĩtana rĩikirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya SUPKEM kaunti-inĩ ya Nyeri Hamisi Salim Mũngai hĩndĩ ya mahoya ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Eid al-Adha, kũrĩa ningĩ oririe atongoria arĩa mararĩrĩmbũra ũteti ũtarĩ kĩguni gũkũ bũrũri-inĩ mateanĩrie mũtugo ũcio. No nyende gũtũma ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto na thirikari yake. Maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ maũndũ marahihinya mũkenya wa kawaida. Wanja rĩrĩa gwatuĩka atĩ maũndũ ningĩ ma gĩthomo nĩ megũtuĩka atĩ mũciari arĩcokaga mũhuko, no nyende kũmũhoya na arĩa marathondeka bajeti handũ hau maharore mũno na marore pia uchumi ũrĩa twĩ naguo. Kĩrĩa Ngai atũteithĩtie nakĩo reke tũkĩnyitĩrĩre, na harĩa Ngai atũkinyĩtie reke tũkorwo tũrĩ thayũ-inĩ. Na no nyende kuona ateti arĩa marathiũrũrũka rĩngĩ makĩhũra campaign no tũtigairie mĩaka ĩigana ũna, reke tudumisha thayo harĩ bũrũri ũyũ witũ, tweterere nginya harĩa Ngai egũtũteithia tũgakinyĩrĩra mwaka ũcio. Kura nĩyo muhimu mũno, nĩyo ĩgatũma twamũre ũrĩa tũtarenda na ũrĩa tũrenda. Akenya no mathiĩte na mbere na kũheana maoni matiganĩte megiĩ bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, na mwena wa Nyahururu mwandĩki witũ Patrice Mbiri nĩ agĩte na mweke wa kwaranĩria na aikari amwe arĩa maheanĩte mawoni mao. Nĩ thirikari yerekeire gũthoma bajeti kũhĩtũkĩra minista wa kĩgĩna John Mbadi wiki ũkĩte. Nĩgĩte na kanyaga kwaranĩria na aikari a mũciĩ wa Nyahururu. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Joseph Mwangi, ndĩ mũikari wa gũkũ Nyahururu Laikipia County. Nĩ tũngĩũria thirikari bajeti ĩyo ĩrenda gũthomwo, tũtikaigue tu mabeca maingĩ na mabeca marĩa matangathagwo nĩ maingĩ, no mwananchi uria munini athiaga na mbere kuhinyĩrĩrĩka. Nĩ tũngĩũria thirikari ĩno ĩrore matakwa ma mwananchi wothe na nĩgetha ithuĩ andũ a boda boda tũteithĩkĩre oho nĩ bajeti ĩyo, na kũrĩa tũragera barabara tũthondekerwo na nĩgetha bajeti ĩtũteithie. Thĩinĩ na mũikari ũngĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nyahururu nĩ agũtwĩra araiyũkia atĩa tondũ rĩu bajeti ĩrekeire gũthomwo wiki ĩno ĩngĩ nĩ Minister John Mbadi. We ũraiyũkia atĩa? Njĩtagwo Irongo wa Mwangi na ingĩhoya thirikari ĩgĩthoma bajeti
budget irore mundu wa kawaida tondu mundu wa kawaida ni ahinyirikiire muno makiria ndiriona muikari ungi thiini wa mucii wa Nyahururu nake atutaririe iguru wa budget ino yerekeire guthomwo ni thirikari kuhitukia minister wa kigina John Mbadi arayukia tena ni itaro ririku ekwira thirikari witako atia Tego Barikiwa kana Simon Mwangi ni undu ria ingienda muno makiria tondu budget yerekeire guthomwo budget ire guthomwo ithomwo kuringana na mawoni ma wananchi tondu wikitwa public participation marore muno mwananchi maundu maria arateta atuike wa kuhingirio na ningi okorwo ni uhoro wa beturu ningaitha thirikari itu bwana Mbadi arore muno mwene wa beturu tondu beturu ya haicio ithu andu anduthi nitugukorwo twina thina muingi muno tondu na riu no turahinyirika tondu okorwo ni spare cia nduthi ciothe cina thina koguo ningihoya muno ona spare cia nduthi please itika haicio bei na cia ngari tondu twina thina muru muno na riu ri thirikari nene itu ithue tondu ithu turamithurire na ni thirikari twendete muno na ni ama mboga na mundu uyu wa boda boda koguo please ni wega maikare magituririkana thini wa maoni ma maroyagwo mungira te thirikari ingiuga thirikari ri irore Wanjiku muno igitua itua rira igutwaria budget ri irore mwena wa Wanjiku ndugatuika wa kuhinyiririka tondu gitumi ni tondu mwananchi ndari handu hega uguo muno kuma thini wa mucii wa Nyahururu ngiripota Inoro FM jitagwo Patrice Simbili na mwarondo waku ko studio nĩ ngatho Simbili. Na thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyorotha watho wa kũramata ikundi itarĩ cia gĩthirikari gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri Raymond Omolo nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio kũrĩa thingatĩte anyiti itemi ikundi-inĩ icio makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũheana mawoni ma kũgacĩrithia ikundi icio. Na ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria, Omolo augĩte watho ũcio nĩ ũgũteithia hanene harĩ kũramata ikundi icio wega. Thirikari nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa kũrũnga watho wa kũramata ikundi citarĩ cia gĩthirikari na iria na hau kabere cia kũrĩkanaga ta NGOs rĩu igĩkũrĩkana ta Public Benefit Organizations kana PBOs. Mendekithia ma watho ũyũ na marĩa mathugundirwo mwaka-inĩ wa 2013 makoretwo magĩte gũthingatithio, ũndũ ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Raymond Omolo augĩte ũkoretwo ũkĩhotomia ũramati wa ikundi ici. And this enhances trust and strengthens the social contract between PBOs and the communities that they serve. The PBO Act raises the bar on values governing PBO management, placing integrity, transparency and collaboration at its core. And most importantly, this law promotes partnership with government as well as the private sector in advancing our national development agenda. Omolo akiuga ari bata ikorwo ikiramatwo makĩria harĩ gwĩthema imwe ciacio kũhũthĩrwo kũrũgamĩrĩra kĩmbeca itoi cia wĩkinaĩ. And one of the things that is outstanding which directly affects this sector is a risk-based assessment of PBOs on terrorism financing. Gũthingatithio kwa watho ũyũ gũkĩrongoreria kũrehe waragania harĩ ũruti wĩra wa honge ici, ũndũ ũrĩa ona kwagĩrithia ũruti wĩra wacio. Irũngũ Hilton nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa Amnesty International. The other thing we must not let go of is this idea that the Public Benefits Organizations Act is a regulatory act, but it is also a self-regulatory, and that actually it creates the obligation on those of us who lead these institutions to be transparent, to be accountable, and to use the resources in the way that they were given to us. Anyiti itemi thĩinĩ wa ikundi ici citarĩ cia gĩthirikari makĩonekana kũnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ, makiuga na rĩrĩ gũthengia maroro ma gwĩkũĩrwo ungumania oro ũndũ ũmwe na kũmatia thirito yao na mũingĩ. Michael Muchai nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Alternative Justice. Na nĩ gũteithĩrĩria mũno tondũ nĩ yacihe autonomous gũkorwo nĩ ĩkorwo ci independent, igakorwo ci mawatho-inĩ mao enyewe on self-regulating. We PBO ndũkũhota gwĩka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gwĩkĩra mũndũ wa kawaida hatarĩ gũthĩnĩka. Rĩu maitho mothe makĩerekerio kũrĩ thirikari gũkũrana ũrĩa ĩgũthingatithia watho ũyũ. Aingĩ marĩ na matanya ma watho ũyũ nĩ ũkũrehe thiritũ njega ya kũrutithania wĩra oro ũndũ ũmwe na wĩyathi wa ikundi ici na mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Athuri a ndundu ya kĩama kĩa ma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari ya kaunti ũrĩa kwenda gũkomborithia keheri ka mũkũrwe wa Nyagathanga harĩa kwĩrĩkanaga nĩho kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ.
Athuri acio maugĩte kũneana keheri kau kũrĩ onjoria kĩũmbe atĩ nĩguo make mũkawa nĩ gũtunyũkithia Agĩkũyũ kũndũ gwa gũtabanagĩria magongona ma ũndũire, makiuga kũngĩakwo mũkawa keheri kau no gathahio kuona mĩkawa nĩ ĩkomagwo nĩ agendi. Mwandĩki Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ndũmĩrĩri ya thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩgiĩ mũkũrwe wa Nyagathanga ta kũmwe gwa kũrĩa maretera aigithia thĩinĩ wa kĩgomano kĩa ũigithia kĩrĩa gĩũkĩte gatagatĩ ka mweri ũyũ nĩkuo kũraiguĩka kũraraka ndundu ya athuri a kĩama. No ti maũndũ ma gwaka mũkawa. Tũkĩaria ũhoro wa mũkawa nĩ mĩbango ya mũkawa nĩ kũndũ kũngĩrarwo na noguo no kĩgongona kĩu gitũ no gĩthahio. Athuri acio maratetia matiakuruhanirio rĩrĩa mendekithia macio maratuagwo. Amũkĩ watho nĩ mabatie kũrio woni wao makiuga matigwĩtĩkĩria thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩheane kũndũ kwao gwa gũtabanĩria magongona kũrĩ aigithia. Ĩndĩ marendekithia thirikari ĩno ĩtue mũkũrwe wa Nyagathanga kũndũ gwa gũthomithanĩria kĩrĩra na kũiga indo cia tene ta kĩririkano. Menyeire nenda-inĩ, website-inĩ na nĩ tũroria gavana nĩ wa Kiritani. Maũndũ maya mekagwo nĩ mabataire gũkorwo na kĩndũ twĩtaga gũkuruhania andũ othe arĩa magĩrĩire gũkorwo partners. Kĩndũ gĩtagwo public participation gĩtiĩkĩtwo. Ithuĩ twĩ haha tũtirĩ na mbara na gavana tondũ no tũrutithania wĩra nake no tũrie gũgĩkwo kĩndũ kĩa ũndũire agakĩaria na chairman akaria na secretary general ageta executive ĩno ya Murang'a. Gũkĩrĩ ũguo athuri aya maroiga thirikari cia matũũra ibatie kũhũra njeki ciama cia ndundu cia athuri a Gĩkũyũ amu nĩcio ikoretwo igĩcokia rũĩ mũkaro maũndũ ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ kũrahũthĩka na njĩra ya gũthomithania tondũ nĩ kũrĩ na aramatĩra makoro kũndũ kũu na kũrĩ o mwaki ũmwe witũ ũrĩa wĩtagwo wa Kĩhumo ũrutagĩra magongona mao o kũu na nĩkuo kũrĩa aramati arĩa mathiaga magathomithia ciana ta rĩu ciana cia thukuru ithiaga. Tũtirĩ kĩndũ tũngĩthũra gĩũke gwakwo kũu no nĩ kĩndũ related na Shrine kĩndũ kĩngĩtuĩka atĩ nĩ kĩratomithia ũndũire witũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia. No ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 14 kũringana na First Aid Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ningĩ tena kanyaga kwaranĩria na aikari a mũciĩ. Nĩtagwo Joseph Mwangi. Ũngĩkorwo wĩna mũgũnda na mũno makĩria mũgũnda mũnene nĩ mũikari wa gũkũ Nyahururu Laikipia County. Nĩ kũrĩ andũ marĩmaga indo thirikari budget ĩrenda gũthoma. Tũtikaigue tu mabeca maingĩ na mabeca marĩa matangathagwo nĩ maingĩ no mwananchi ũrĩa mũnini noyo aciarithanagia mĩtĩ na mũno makĩria mĩtĩ ĩrĩ hinya mũno ya gũciarithania mĩtĩ ya macadamia. Majina naitwa Mulwa na operate nursery inaitwa Weaverbird Nurseries Embu. Tuna propagate macadamia seedlings, avocado seedlings and citrus seedlings. Mulwa muti umwe wa macadamia ri ungikuhe ta kilo cigana cia macadamia? Mti mmoja wa macadamia ukilimwa vizuri between 6 and 10 years unaweza kupatia we 10,000 ya profit. So ukipanda miti 100 you can make $1 million from your 1 acre of land. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 ni ũkuona natharĩ ya Mulwa
neno ti natharĩ ya kawaida tondu natharĩ no nĩ ĩrĩ marũa. Nursery yetu imekuwa certified by KEFIS na AFA. You establish the nursery, then you call the certifying authorities. Tunaanza na AFA, wanakuja wana inspect the establishment, wana inspect the quality of seedlings you are having, wana inspect how you source the rootstock, how you source the scions, and then if they are satisfied, they certify you to operate a nursery. Nĩ wega kuga atĩ Kenya kwĩ mĩthemba tena ĩrĩa yũĩkaine mũno ya macadamia, na Mulwa we nĩ mũtaaramu na no akwĩre ũkũhanda marĩkũ na ndũkahande marĩkũ. Macadamia tuko na types mingi, but types zile zimequalifyiwa na Carlo za kupanda Kenya ni 4. Zile zina economic value ya kutosha: Murang'a 20, Embu 1, Kirinyaga 15 and Kiambu 3. Hizi 4, moja iko na sukari mingi kiasi na processors waipendi vile, that is Kiambu 3. Na vile sukari iko mingi ndio mafuta inakuwa kidogo, na ikichomwa inachomeka kidogo, inakuwa haina ile weupe wa kutosha. Hizi 3 zimebaki, tunatoa Kirinyaga 15 kwa laini kwa sababu ina mature a little later, na ukiharvest by shaking ile tumezoea haikuangi imekomaa vizuri, lazima ungojee ianguke iwe imekomaa vizuri. Wakati nuts zinakuwa tayari, Kirinyaga 15 na zingine zinaonekana ziko tayari sawa, lakini ukishake mti, mbegu ya Kirinyaga 15 ikianguka chini haikuangi imekomaa ya kutosha, na ikiangusha yenyewe iko na conversion rate hata better than the other 2. So ikiwa tunaweza kuachilia ikae kwa shamba ianguke yenyewe, even the processors wanaipenda kuliko zingine. Conversion rate yake inaweza kupanda to a surprising 40%. Hizi zingine mbili are sort of types, Embu 1 and Murang'a 20. Murang'a 20 inashinda zote kwa sababu nati zake ni kubwa, keno yake imejaa mafuta na ni kubwa. Hata mtu ukipanda kwa shamba uko maridadi, inanawiri vizuri kwa different ecological zones. Nayo Embu 1 iko na uzuri wake, quality ya keno ni kama Murang'a 20 to some level, lakini ni ndogo kiasi, lakini uzuri wake inazaa matunda mingi, so ina cover for loss of size by numbers. Na uzuri mwingine wake ni mzuri kwa intercropping because canopy yake ni conical na inaweza kupanda hata kwa kahawa. Ya Murang'a is a bit umbrella, maridadi kwa macho.